Haya, tuchonjo huko. Okay. Anaonekana huko. Haya, very good. Ni tuoka. Na tuwakinya. We, uoka hale ni ndo volume. Hii unajua iko na mic. Songa huko. Sinaonekana huko. Wapi? Kwa kioo. Usichukue kioo. Si unachukua huyu. Oh, ni huyu tu. Cameraman wako wale. Cameraman yule ndiye nake. Bwana achukue. Kamera humo lino kai. Anyway, karibu sana mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV na of course Baruthi wa Thayo Facebook page. Asante sana. Tuoka na tuwina hira muhaha. Isaac Hatoro ni tugukorwo tugikuonia Isaac ndagika nini kwambiriria riu. Na tuoka kugana mawiko ma Ngai tondu oguo aratuona haha ni kuga ati hira muira araikarire oriri rero ile video araikarire oriri umuthe ndari oriri-ini ni undu wa hinya woima okuria Jeremani weka okiyundu ungirora haria hira aikarire renda riu nguonie maundu ria mahana murore kamera ni wakwa ucio nginoka rugama nigetha umonie uria kuhana. Hau ikari nigite twako twagura ndagika-ini ino no wona uria kihana twacoka kwinaga kamethoro na hau uguo iyo na kau kaimo Jeremani ungira guku thi ni ukuona ni kundu kwiho guthaka kwinaga carpet gathaka muno. Yes, riu uguo niguo kuhana kwa ihinda riri na twathie gucaria TV nigetha matiga kuboeka. Ungirora hau ni ukuona yo ni dispenser na muthuri wikaire haria onake twana muteithie tagwo Ezekiel Mutugi nake ni akiugire oke nigetha ake witness mawiko ma Ngai na turakiuga ati ona andu aria ngimena disability ta Isaac no maroka kungetia Isaac tondu uguo ni kuhana. So hira yes kwaro atia utire na uru twacera ringi mwekaribu muno kuhana atia utire na uru he muci ukurire uyu he muci wina hinya uyu riu ni ugite meri kuma ira no wikaritie no njikaritie Ngai ni akumenyereire Ngai ni amenyereire wego biu wina thayo ndina thayo muingi ngoro-ini muno makiria ngaigua kugoca Ngai uyu ni undu wa kunjikira magegania ona Isaac ni mukenu aroiga atia Isaac Isaac arokira thaa 1:30 no aragukiria handu ha thaa 3 aroiga atia Isaac ngimurora ni mukenu tondu ni araiguira koigua riera ria kuria ri ni kwega na igua he kiundu kirekika no korwo mena kireko tondu ona ngimurora wi haraihu nurona nginya mukomere wake nwa katuonie mwiroreri ni wa gitonga fulani ni wega tuonie mwiroreri riri haria Isaac eigire ahorerete wena ndari ngwiciria Jeremani ndari Kenya agwa ahorerete wega ni wi ucio arigwa atiriri kari acio megukura ni kimarenga. Haya ucio ni Isaac good tucokererie riu na guku. Yes, riu hira muri nenda wariria andu aya na umacokeria ngatho tondu we ni ui mareka yundu nene o muthenya na before maybe ucoketie ngatho Kenya benjeria hanini itici na metha ino cia goro na mutumia wi kure is it Germany US. US on the US very good ekure US. Haya kutigana ria he mutumia oroigire ni turaririe horo wa driving school mbeca cia driving school ni itumetwo already na ni gukorwo ikiriho driving school iri kwenda guthoma ndu agwetete uguo riu iyo tigetio guthoma ni ndihe. Wow, thank you God. Ndoima haha he andu ingi meranire indo na he mutumia wi Nyamakema ureranire riko turoiga tu ni turagurite kameko ri kage gukorwo ke backup riko ria ringi ngasi ringi yathira ri ukoya kameko ukahuthira riu icio cigwikara hau ciciari tondu ni aretekeria kuheana ukihana uguo na maundu mangi maingi mathiete na mbere kwiyumiria kuma mwathanya wa ira twatigana na ni turehoka Ngai ati ona ndoima haha ni turathi gucaria TV tukimikira haha uguo na ufa nigetha ugituike ati riu we mwena Isaac guku rwimbo ni tu na mohoro ni urihotaga kwirora na njira yagiriire twacokeria Ngai ngatho riu nguhe mweke nawe warie ni hakwa mbere nene ni gucokeria Ngai ngatho uria tuhete hinya na agatuhe mihumo uria uihengere citu ciothe cia mwiri njokerie andu aya a Ngai ngatho ni tondu Ngai ni amarathimite na agatuma maigue
mukayo witũ na magatuĩka gũtũigua ingĩmahoera na njĩre Ngai witũ guoko gwake kwa irathimo gũikaraga igũrũ rĩao na mbura ya irathimo ĩraumaurĩra na wendo ũcio menaguo Ngai aromakĩrakĩrĩria na harĩa hothe mũndũ arĩ acio aingĩ ao arĩa mena gũkũ ciana nja na arĩa me gũkũ Kenya wĩra ũrĩa mũndũ araruta Ngai aromũrathimĩra wĩra wa moko make na ndakanareke atuĩke wa kũnyarirĩka ona Saitani angĩkacaria kamwe kĩone Mwathani agagathika. Wow, muthenya wa ira tũgĩũka haha tũrarĩ na 1.2 haya. Unfortunately rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa 1.2 ongerera 300 na 1.5 nĩguo ongerera 100 na 1.7 turoreta milioni 2 andũ a Ngai twina 1.7 million na mang'otore igũrũ o tũgĩka maũndũ maya ũrona tũgĩka by the way icio ciĩ kando na tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũĩ ona twatua kũrũgamia mwako ucio ũkwambata hatarĩ gũbucia we ũtatũmĩte ciringi yaku we ũtatũmĩte igana rĩaku ũtatũmĩte ngiri yaku merĩ maku matano maku ngiri yaku ngiri ithano ciaku ona ngiri igana tũtiregete ona ũngĩtũhe merĩ kaĩ tũgũkĩrega ona ũngĩgĩtanĩra mita rĩ ira mũrege ndarĩ ona mita aigue na mita akarigwo atĩrĩrĩ nĩ ngano irĩkũ ici. Okay, full story hira mũramĩoya atĩa ũrona tarĩ kĩroto kana what do you think about it? Okay. Ũndũ ũyũ rĩ ũkĩte buhana ta kĩama na to kũrĩnie tu nĩ kwĩthĩ ng'ima nĩgetha rĩrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ena mathĩna kana mũciari wothe arĩa othe maranjĩndorera mũciari wothe wĩna mwana wĩna disability nĩ amenye nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na ndagakue Aya, oh yeah, yes, turenda gũcokereria na ndeciria thaa ici ruga no tũthire selfie we kũringana na ũrĩa arenda gũtũiga tũgũthiĩ gĩ selfie we tondũ rĩu rĩ pole sana brother nĩ mitandao Saitani areka ũguo arahoria mitambo tũingĩra live nĩkamakena tũgũcoka na kũrĩa Facebook tũambe tũcete ĩno nĩgetha mũrũ wa ithe witũ athiĩ na mbere na ũhoro ekũheanaga haha andũ a Ngai mũtũrekere mũno tondũ Saitani ndarakenio nĩ ũhoro ũyũ every time tũgĩthiĩ live hatiraga ũndũ ũkũhanĩka good my horror gũciĩ rĩu twĩ sawa we are good. Okay. Mũkenu mũno niĩ ona ndĩ ũrĩa ingiuga rĩu tondũ Saitani no nake nĩ aratigĩra rĩngĩ agagĩtuĩka nĩ egũgĩtũhota no ndakĩrĩ na hinya niĩ ndangĩhota mũkenu mũno nĩ gũkorwo atĩ ona gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire haha atĩ gĩkũ ngera Ngai nĩ agĩrĩire na ngamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe makĩhatana na ngera Ngai nĩ agĩrĩire ngĩigua kwĩra Ngai nĩ thengiũ kũmũcokeria ngatho kaingĩ ma na no nyende gũthaitha andũ a Ngai makorwo marĩ serious na Ngai ũyũ tondũ Ngai ũyũ ndaraconorithia na ndarahiũha na ndaracererwo aroka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ciugo icio nĩ gũkorwo nĩ kũmĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna nĩ kũmera nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na rathimaga mũndũ ũrĩa wothe endeire na athiaga kũrĩa endeire na kũrĩa ecagũrĩire na mũndũ kwĩragwo mũndũ mũrathime nĩ mũrathime gũtirĩ ũngĩ mũruma ona andũ othe mangĩnyitana moko mamũrume gũtirĩ ona ũngĩ mũruma nĩ gũkorwo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩwe ũrĩ o kuo na ndarathama. Wow. Right now niĩ ndĩ mũkenu ngaigua gũcokeria Ngai ngatho tondũ ona nĩ hĩndĩ rĩu ndeyona live
kũringana ũrĩa ngwĩyo ndĩrora rĩngĩ gĩcicio-inĩ nĩ nyona anga ndĩrathiĩ wega no rĩu nĩ ndĩrona ona maũndũ ũrona mahana atĩa ona gathithi nĩ karauga nĩ Ngai mũtheri. Okay. Yeah. So thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ weciragia he handũ hakinya Ngai agwĩkĩre gĩthemba gĩkĩ? Reke tuge ma kana njuge ma ta hwaĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrambĩte gũkoma harĩa thĩ ndĩna thimũ ngĩciria mũtũrĩre ũranyambĩrĩirio harĩa 2014 kuma rĩrĩa ndatigirwo nĩ Mai Mamu ngĩtigĩrwo Isaac na nĩ ndĩrathire kũndũ kũraihu ndaririkana nginya kũndũ andũ arĩa moĩ Nyandarua waru iria irĩagwo gũkũ Nairobi iria cirehagwo na makonia nĩ nyenjete na rĩngĩ kũndũ nĩ ndĩrathiĩ kũndũ ngenja ta ngonia ithano nĩ 500 na rĩngĩ okorwo nĩ mũkumĩrio ũrĩhwo ciringi 50 mau nĩ 750 na njoke nyinũke thaa thita cia ũtukũ na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnogu yani nĩ mũtũrĩre mũritũ no ti mũritũ tondũ ĩyo nĩ thabarĩ Ngai arathiaga angarangarĩirie kuo nĩgetha amenye thĩna nĩkĩ na rĩu nĩ njũĩ thĩna nĩkĩ na ndingĩenda ona Ngai angĩndathima ndingĩenda kũigua mũndũ wĩna thĩna. Ũhoro wa Isaac arĩaga atĩa tondũ nĩ ũratwĩrire ndaragia oigire ndaragia ndonaga na ndaiguaga so ahotaga atĩa kũrĩa kana ũmenyaga atĩa Isaac nĩ mũhũtu na rĩrĩa arabatara kĩndũ ta maĩ ma kũnyua of course we mũndũ we ũngĩnyota nĩ ũgwĩtia maĩ ma kũnyua we ũmenyaga atĩa nĩ arabatara indo ta maĩ ma kũnyua? Isaac menyaga harĩ kaũndũ ainagia mwĩrĩ harĩ kaũndũ ainaga ũguo ũkaigua akigamba ũguo nĩ wa mbere nĩ mũhũtu kana nĩ arenda maĩ ma kũnyua kana nĩ arenda cai. Ũndũ ũngĩ angĩteithia kĩoro kĩnene kana kĩoro kĩnini ndakomaga kana rĩngĩ nĩ relax nĩ karaga kaũndũ kangĩ ũkona akirĩte wona akirĩte ũguo nĩ gũkorwo relax ũngĩona taru ona ũngĩmũrora harĩa ũrĩrĩ-inĩ nĩ ũrona ũrĩa arokĩra agĩkomaga tondũ relax nĩ rĩu sawa. Okay, so tuge nĩ waruga kĩndũ ta ngima nĩ ekũhota ku understand iyo nĩ ngima na nĩ kũirio thiaga ũguo rĩngĩ akũiga ndarenda kana ũmenyaga atĩa ngima ndendete ngima nĩyo rĩu tũhĩtanagĩria no nĩ akĩmĩrĩaga tondũ nĩ amenyaga Njoroge nĩwe ũramũhe irio na nĩ aramenya nĩ arĩkunywo akunywo nĩ ekũrĩa na nĩ ekũigua rĩu agaikara stable na akarĩa. Kĩndũ kĩngĩ Isaac nĩ arakaraga nĩkĩraga ena mamood ũrĩa mũndũ andũ aingĩ kũrĩa amwe mokĩra rũcinĩ na mood we nĩ okĩragia na mood ciake na ndekũnyua cai ndekũrĩa ona ndarenda gũcenjio diaper mood cithiraga thaa 5 na nĩguo aikara relax arĩe na anyue na etĩkĩre gũcenjio diaper. Okay, ũcio nĩwe Isaac. Ũcio rĩu nĩwe Isaac na nĩwe hĩndĩ ĩyo akiuga ũguo akoragwo ugĩte rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ arenda ngareke niĩ ikare ũguo na ngakiuga nĩ wega. Ũroigire he hĩndĩ mwarĩtie? Kwĩ hĩndĩ ĩmwe tene mũno auma thibitarĩ ũguo 204 he mũtumia wa mwĩrire uge Jesũ nĩ mũrĩithi augire rĩmwe Jesũ nĩ mũrĩithi na agĩkira. Ũrĩa Isaac akĩaria 204 augire Jesũ nĩ mũrĩithi na agĩkira ki eragwo Mwangi uga Jesũ nĩ mũrĩithi Jesũ nĩ mũrĩithi na agĩkira. Mũtumia ũcio nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Olkara wetagwo ni na Simon mũkũrino kũndũ gwĩtagwo Mũgathĩka. Okay, hĩndĩ ĩyo mũraikaraga na Isaac wĩikarĩte nyũmba ũguo gũkirĩte wĩthikangĩire ũreĩraga atĩa meciria-inĩ maku? Maita maingĩ ndaikarangĩrĩraga ona rĩngĩ ona mũthenya no uge nĩ toro ndĩ no nĩ kũrĩra ndĩrarĩra kana rĩngĩ ngahingũrĩra redio ngathikĩrĩria rĩngĩ kĩgoco rĩngĩ ngĩakora nĩ ngomire tondũ rĩngĩ ũtukũ ndĩrakoma thaa 9 kana thaa 10 njikarĩte thĩ no gwĩcũrania na nĩ ndĩreraga Ngai ũndũ tondũ kũringana na mahoya marĩa ndĩrahoyaga Ngai nĩma nĩ amahingĩtie. Ũgerikwo na nĩ ũndũ wa Facebook nĩ amahingĩtie na ngauga nĩ kwagĩrĩire
na ngaigeria na ngacokeria Ngai ũyũ ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha. Ũroigire he hĩndĩ wana ũgeretie kwĩruta muoyo maita matano. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmaga wĩrute muoyo? Nĩ kũrora mũtũrĩre wakwa, ngacoka ngarora mũtũrĩre wa Isaac. Rĩu nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ, ndeyũragia nĩ ma ndĩ mũndũ, ndĩ mũndũrũme, ndiĩte mwana ũyũ witũ, na ndiũmũtiga, na no nĩ ndĩrenda kũgĩa mũciĩ. Rĩu nĩ hakinyaga handũ hangĩ rĩu ngakira ngamba ngeciria ũhoro wa airĩtu a thikũ ici, ngona aingĩ ao nĩ arĩa metagwo slay queen. Rĩu ngona rĩu ndarehera mũirĩtu Isaac, ndamũrehera slay queen ngamũkora egũthinĩkanie. No Ngai nĩ akĩndeithirie. Ũkona slay queen ndangĩhota kũmũtiriti ũrĩa we ũngĩhota. No Ngai nĩ akĩndeithirie tondũ right now irathimo no tambura ya nĩ tũrahope na nĩ tũrehoka Ngai next month date 25 tũgũkorwo tũkĩrathimwo na kana na mwendwa wakwa. Oh my goodness. Okay, sawa sawa tiga ihenya. No atutwara ihenya. Haya, ndeto ĩno tũtirendete kwamba kũmĩarĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, no nĩ wega nĩ kũmĩhutia. Now, tũhega story. Okay. Mwana ndangĩũka ũguo aroka na mami wao. So what happened nigetha tũkĩmenye tũgĩcelebrate irathimo ici ciothe hamwe? Okay, niĩ twĩna mwendwa wakwa nĩ tũgereire thabarĩ nditũ. Tondũ rĩrĩa twamenyanire na Cikũ, mũtumia wakwa etagwo Jane Wanjikũ. Rĩrĩa twamenyanire nake, mamu wao nĩ ambire gũpinga ũhoro ũcio. Akauga Wanjikũ egũka gũtuĩka ngombo ya Isaac. No before mamu wao nĩ ecirĩtie meciria mangĩ. Nĩ tũikarire mĩeri 6 twĩna Wanjikũ ũguo tũtekũrania ciũria, no Isaac twaroraga. No nĩ hagĩkinyire harĩa rĩu kĩakĩrĩ gĩtuĩka mũthuri na mũtumia, na rĩu nĩho hau tũgĩkinyĩte twerekeire kĩrathimo na kana. Okay. No rĩu mũtirahota gũikara nyũmba ĩmwe mũno tondũ gĩtanda kĩrarĩ kĩmwe. Ndio na ningĩ nĩ ũndũ wa Isaac na nĩ gacingo. So nĩ mwetereire kana next month? Next month 25 twetereire. So how do you feel? Mũirĩtu ũyũ warĩ hakuhĩ kũmũ-lose nĩ ũndũ wa challenges hihi cia mũciĩ na mĩikarĩre yaku. Nĩwe ũyũ rĩu eho na mwana arorete kũheo. Nona kĩrathimo kĩngĩ ica ikuhĩ ona kũringana na ndĩrona twahota kũgũra nyũmba ndĩku tondũ twakorwo twamera twĩ 1.7 na possibility tũgĩka mathabu hĩndĩ ĩyo twamba gũthiĩ off-air ndĩrona twĩ na 1.8. True. Ũguo kũringana na mathabu maitũ tũrona hata twĩ na 1.8. Ũguo nĩ kuga atĩ no korwo tũgĩthiĩ live hihi mũthenya wa rũciũ tũgakorwo rĩngĩ kũigĩrĩirwo mita ĩngĩ tũgũre nyũmba ndĩku. No ikare Kenyatta Road mũndũ witũ. My God, niĩ ndĩrera Ngai nĩ wega. No ikare Kenyatta Road mũndũ witũ. Kambuni iria ciendagia manyũmba mũikare mwĩharĩirie, na no korwo na kũrĩ ũhũthũ no igue mwe wendagia nyũmba oiga tũkũmwenderia tarĩ hathara tũrendia tondũ nĩ gũteithia. So tũkĩrĩ haha na we ũrerorera ngwĩciria ũngĩrora post ici twekĩra haha nĩ ũkuona ciena namba citũ hau. Hena namba yako na hena namba ya Ezekiel. Namba icio cierĩ no ũcihũthĩre tondũ tũtirĩ na paybill. Na tondũ iraihũra mbeca na ihenya nĩkĩo tũrahũthĩra cierĩ. Na ndĩrenda Hiram wambe ũheane namba yaku ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582. Haya, iraruta rĩtwa rĩrĩkũ rĩa M-Pesa? Iraruta Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Icokera rĩngĩ 0723 910 582. Kũrĩ na namba ĩngĩ ĩyo nayo no mũkinyĩre nayo nĩ 0798 008 008. Haya, iraruta Isaac Ng'ang'a M-Pesa. Namba icio cierĩ no ũcikie mbeca ihinda rĩothe kwambĩrĩria thaa ici. Nĩ ndĩrona tu M-Pesa tũraingĩra gũkũ screen-inĩ na ndĩrenda tũhe account ya Equity tondũ tũrĩ na account we ũratwĩrorera ũngĩikia mbeca ũhetũkĩra paybill ya Equity. Tũrĩgire paybill ya Equity tũtinahota kũgĩa na paybill ya Safaricom nĩ ũndũ wa issues citiganĩte. Tũrona handũ ha kũndireithia ĩngĩkoima tweke ũrĩa tũngĩhota kwa ihinda rĩrĩ sawa. So we ũrenda gũtũma na paybill ya Equity nĩgetha cithie account-inĩ direct, ũrabatara gũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa.
wathie kwa M-Pesa no urore haria ndirakwandikire tondu ndiragutumire urore Farothi type au Farothi uria usavete niguka uguo urabatara guthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire pay bill number wikire ndahende mathomere pay bill number wikire 247247 iyo ni pay bill number ya Equity. M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 247247 iyo niyo pay bill number ya Equity 247247. Account number na kugikorwo wi live no utwandikire account number no hau live no tutaipire hau please we ora tuthikiria no tutaipire account number ni 0200 180 jokera rege 0200 180 209 373 jokera rege pay bill number do igane 247247 account wekire 0200 180 209 373 hawitheti hega bas iyo niyo pay bill number na account number ya Equity no ikebesha icio direct kwatokera account iyo ya Equity ni marashedeka very good. Thank you ni nyuma twandikira kule YouTube. Asanteni sana, thank you muno makiria ona Facebook ndo natwandikira pay bill na gushi no tukwandikira na account number ndimicokera ringi ni 0200 180 209 373 thank you muno Joy Faye no atwandikira Facebook no thoma no atwandikira hau wamwona Joy Faye thank you no gutwandikira ni 0200 180 209 373 iyo niyo account number na pay bill ni 247247 no atwandikira hau Merikoi rauga uyu niwe hanga na Solomoni na Karerecho mathome othe mageithie na Grace Muthoni na Terry Triza na Martha kama Ihatu na Penina Baire Carol Gashiri Samuel Kaige ona ithe wa mugo guku ri ni atwandikira Menaneli Ala Al na Mirika wa ni atwandikira Grace K thengio Susan Wanjiko thengio Naomi Kagia thengio ni atwandikira Wanja Kabuga thengio ni atwandikira Nick Muro ni atwandikira Abida Seira ni atwandikira Samuel Kariuki ni atwandikira Joy Faye ni atwandikira Naomi Kagia ni atwandikira acio othe iyo niyo Equity number nyitira haha shika hapo aya gwehoka twi sawa. So thank you so much people, God bless you.